Riri ruhonge rwa borithi rukoretwo rugethana na andu aria marakuruhanio na gutongoria mirurungano ya Gen Z iria iriga kiumia kihituku na macungiriro gukigia na wanangi wa indo cia thirikari na cia muingi. Gikundi kia andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua kiugite ino no njira ya kumaguoyohia. Gikundi giki rungu rwa Young Liberators Movement kiramenereria thirikari ni kwagagia andu ethi ithenya-ini ria guthikiriria mateta mao. Ayuthi tuli andu matari akenu, tuli andu arakaru na andu maturikite ngoro ni undu wa unyitani wa migwate uria tutulite twandamanite uthire no indi handu ha uthire na mbere kuongerereka. Ithu tutiragora guoya maundu mau mothe marenda gwika ri ithu tutirenda kuigua na tutiragora guoya tondu ni tuone maundu mabangite ni undu wa kunyamaria ayuthi. Tukite haha gukumithia ciiko iria cikoretwo cigithii na mbere bururi-ini witu. Ni turona twina amwe itu aria manyititwo, twina mutongoria wa yuthi wa DCP niwe Miss Wanjiku Thiga, twina Kawanjiru na niwe mutongoria wa yuthi thiini wa Kiambu County. The extrajudicial killings, the abductions na unlawful arrest iria cikoretwo cigithii na mbere bururi-ini witu nicio ciiko iria turaregana nacio. Makiaria na andiki a mohoro mari tauni-ini ya Oljororok, atongoria a gikundi giki maugite matikuguoyohio gutetera ihoto ciao. Oho no mateanirie riendekithia ria mumbunge wa Nairobi Esther Passaris ria guthagania ndereti ya kunina mirurungano nja ya matauni na mawabici ma thirikari, makiuga ni mugaru wa gatiba ya bururi. Angikora mureciria gutunyita nikuo gutuma tukire mumenye no mutunyite mere itu no thauti citu mutikunyita mutingithukia bururi na ithuĩ rĩrĩa turoka kuji express mutwire kuria tuguthi kuji express na angikorwo ni muguthura handu turenda mutwikirire ku State House ni kuri kiharo kinene muno mugithondeke kuu ni tugwitikira mwikire thiini wa bill iyo. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.